Kaunti-inĩ ya Trans Nzoia nĩkuo President William Ruto acerete kũrugũria mĩbango ĩtiganĩte ũthii wa na mbere ĩrĩa nĩ hamwe na tabarĩra cia maĩ mwena wa Endebess. President nĩokĩrĩire mĩario ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ya kũmenereria mĩario gatagatĩ gake na rũhonge rwa ũtungata wa magoti na itũmi cia atĩ thirikari ĩrenda kũnyita magoti mĩgwate. Ciĩgiĩ thirikari gũkorwo ĩkĩrũmbũiya andũ ethĩ, augĩte no magũthiĩ na mbere na kũrugũria tabarĩra iria irathondekera andũ ethĩ mawĩra nĩguo kũnina gĩtangĩko kĩrĩa ingĩ makoretwo makĩgerera. We have opportunities like those for 500,000 Kenyans to work in different parts of the world. Why? Because we have good talent. Our human capital is premium. Orĩtie andũ ethĩ metĩkĩre kũiyũkia mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩreyumĩria na makĩria nja wa bũrũri ona makahũthĩra nenda cia ũkinyanĩria gwĩkũria o ene. Monetize your talent. You can work from here, work for foreign companies. Not just in Kenya, in Europe, in America, in Asia, in many parts of the world. I pitch maybe to His Excellency, I want to do a website for you. They'll ask me, where have you studied? I have a challenge with that. But if I'm writing an email or just a proposal to anyone outside, they'll ask me, what have you done? And then I just show them my portfolio and they tell me, you can work for me. Ruto arĩ icera-inĩ rĩa thikũ igĩrĩ kũrĩa umagarĩtio nĩ atongoria a ngathĩ itiganĩte kuma Trans Nzoia. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.